Site Point Properties ni kampuni yangu na twendagia migunda. I started this office last year October ndio nilifungua, so bado hatujamaliza one year. So October this year ndio itakuwa our first year, so we are still taking our baby steps. So far I've managed to have three properties. Moja iko Kamakis, called Amani Gardens. Hiyo ingine ni Pearl Naivasha, na hiyo ingine tunaenda kuiombea leo Canaan. So it's a step yenye nilitake and I'm trusting God before tufikishe one year nitakuwa nimefungua more and more properties. That's why niliambia Farudhi ukuje you anoint our office as we continue to the next direction ya Naivasha. Thank you. Yes, so this is my admin called Elizabeth, na niko na mwingine wa digital, but I'm trusting God for more, more, more and more staff to come as we continue with the journey. Amen. Yes. Wow. Thank you so much. Tumefurahia kukujua, kukuona na kuona a young hardworking lady. Thank you. We wish you well. Asante. Yoyote yale unafanya, Mungu akubariki sana na kufungulie milango. Amen. Ni Senior Pastor Judy na Pastor Ann. Okay, pleasure. Tunatumika na wao na kwa hivyo mafuta na Mungu ako mahali hapa tumefika. Na ya kwanza tunataka kushukuru Mungu sababu ya kutuwezesha kufika, na kila kitu kinapopeanwa mikononi mwa Mungu kinakuwa kwa ulinzi mkubwa na mkali. Kwa hivyo yenye una hatua yenye umechukua nĩ ikinya rĩa kuma kũrĩ Ngai na nĩ ikinya rĩgũtũma Ngai witũ akũrathime, tondũ rũgendo ruothe tũranjia twanjie na Ngai nĩ tũtuĩkaga gũtoria. Ũguo nĩ ndĩramenya nyũmba ĩno nĩ njũĩ rĩrĩa wamĩoire no ũkorwo yarĩ na maũndũ mangĩ marĩ kuo, no rĩu kuma ũmũthĩ tũramĩnengere Ngai officially akorwo akĩmĩmenyerera, andũ arĩa othe maraingĩra makaigua presence ya Ngai, na nĩ ndĩretĩkia Mwathani egwĩka maũndũ mega. Kiugo kĩratwĩra atĩ nyũmba tiga ĩrangĩrirwo nĩ Mwathani, atĩ arangĩri marutagwo wĩra wa tũhũ, na tiga yakirwo nĩ Mwathani, amĩaki marutagwo wĩra wa tũhũ. Ũguo kuma ũmũthĩ nyũmba ĩno na wabici ĩno na mawĩra marĩa mothe ũgũkorwo ũkĩrutĩra gũkũ, rĩu tũkũmaneana moko-inĩ ma Mwathani akoragwo agĩgũtongoria hĩndĩ ciothe. Ũguo na rĩrĩa wĩkuo kana rĩrĩa airĩtu aya mekuo, atĩ wĩra ũrĩa wothe ũrĩrutĩkaga ũrĩkoragwo wĩra mũrore wega nĩ Mwathani, tondũ nĩ twanengere Mwathani akũroragĩre. Ũguo nĩ tũretĩkia kuma mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna maũndũ megũcenjia nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũkũhoya gũkũ na nĩ tondũ wa ũrĩa wa surrender mawĩra maku mothe moko-inĩ ma Jehova. Ũguo nguga tũhoe na okay. Rekei tũhoe, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ areka maũndũ mega. Yes. Ithe witũ Ngai, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũgũcokeria ngatho Nĩguo Ngai. nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, Nĩguo Jesũ. ũgatũmenyerera kuma rĩrĩa gũkĩire. Rĩu nĩ tũingĩrĩte, Ithe witũ, nyũmba ĩno ĩrutagĩrwo wĩra. Ithe witũ, nĩ ndungata ciaku na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ, Mwathani, Nĩguo Ngai. nĩ tũkũmarehe mbere yaku, Ithe witũ. Wa mbere tũkĩhoya ũmaririkane, ũmaiguĩre tha na ũmarekere ũrĩa wothe mangĩkorwo hihi mekĩte kinyume nawe. Nĩguo Jesũ. Rĩu Mwathani, mahinda marĩa nyũmba ĩno yakagwo, nĩ yakirwo, Ithe witũ, na yanakorwo hihi ĩkĩrongorerio maũndũ matiganĩte. Nĩguo Mwathani. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ twaingĩra gũkũ, Ithe witũ, nĩ njũĩ kwanaingĩra ndungata ciaku, kwanaingĩra andũ na maga kũhoya, Nĩguo no Jesũ. ũmũthĩ nĩ tũingĩrĩte gũkũ tũgĩkũhoya na ũndũ wa gũgũthaitha wa mbere ũtherie gĩikaro gĩkĩ Nĩguo na Ngai. gĩikaro gĩkĩ na wĩra ũrĩa wothe ũkoragwo ũkĩrutĩrwo kuo twaũneana moko-inĩ maku, Mwathani. Jehova. Kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, Mũthamaki mwega, nĩ tũkũhoya ũgitĩri na nĩ tũkũhoya, Ithe witũ, wisdom na knowledge kũrĩ arĩa othe marĩkoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa wabici ĩno, Mwathani. Nĩguo Ngai. Ngai Ithe witũ, twanona wabici cingĩrĩtwo na igakorwo cia kũrehe hathara, tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, Mwathani, Nĩguo Ngai. ũtheremie, Ithe witũ, wabici ĩno na mawĩra marĩa mothe marĩrutagĩrwo gũkũ. Nĩguo Jehova. Ũrathime arĩa othe marĩrũgamaga, Ngai Ithe witũ, Mũthamaki mwega. Nĩguo Baba. Ũmaramĩrie mĩhaka na matuĩke andũ a kwĩhokeka rĩrĩa mararuta wĩra, Mũthamaki mwega. Yes, Na rĩu, Ithe Jesus. witũ, nĩ tũ Tũĩ caitani ndakenaga rĩrĩa kwĩna ũgacĩru. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkiria mĩbango yothe ya caitani, Nĩ twakiria nĩ thĩinĩ wa tondũ rĩĩtwa rĩa rĩrĩa andũ Jesũ Kristo. Mararũgama nĩgetha marute wĩra, wĩra wa caitani nĩ gũthũkia na kũnũa. Nĩguo Ngai. Tũratangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru atĩ kĩrĩa gĩothe Mwathani wakwa ũrathimĩte, atĩ gũtirĩ ũngĩgĩa wa kũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu In Kristo. Jesus' mighty Ũguo name. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩta ndungata ciaku, Mwathani, Nĩguo nĩ Ngai. twarathima gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Nĩtwakĩrathima Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa na rĩa twaiga Jesu. gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wa kwaria kinyume na hii ofici, Bwana, Oh yes, thĩinĩ wa Jesus. rĩtwa rĩaku itheru, Mũthamaki Thĩinĩ wa mwega. rĩĩtwa rĩaku, Baba. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mana arĩa makaiga atĩ mũirĩtu ũyũ ndagakinyanĩra, Ngai, Nĩguo Ngai. twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ũyũ nĩ egũkinyanĩra. Jesus' Tũthĩrĩria name. kĩoneki kĩrĩa nakĩo kĩnene na wabici ingĩ ahingũrĩte. Nĩguo Baba, Ngai. twarehe moko-inĩ maku, Mwathani Ithe witũ, tuĩke wa gũthamaka kuona gũtawara, Jehova, Nĩguo thĩinĩ Baba. wa rĩtwa rĩaku itheru, Jehova Oh, Ngai. yes, Tũraria Jesus. hinya waku tũrũgamĩte haha, tondũ tũhete hinya na wathani, Mwathani, Nĩguo wa Ngai. gũkinyanga nyoka irĩ thumu na itigatũthũkia. Oh, yes, Ũguo Jesus. Mwathani, nĩ tũgũthũkangia mĩbango yothe ya ũthamaki wa Nĩ nduma, twathũkangia Ithe thĩinĩ wa witũ, rĩĩtwa rĩa ĩrĩa Jesũ Kristo. ĩngĩgendera mũirĩtu ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Tunarĩmbũka Jesu. jina lako Yesu Mũrathime Kristo. no mwaramĩrie mĩhaka, Ngai. Nĩguo Ngai. Ũmwambararie na ũtuĩke wa kũmũhe gwĩtĩkĩrĩka. Oh, yes, Lord. Mawĩra make maroetĩkĩrĩka, Mwathani. Nĩguo Baba. Twetia customers kona inya ciumaga huo Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku In itheru, Jesus' Jehova. Mighty name. Mũndũ wothe ũkaingĩra na wabici ĩno, Ngai, Nĩguo Baba. okĩte akĩenda mũgũnda, Mwathani, Nĩguo Ngai. ndũkanareke akoima wabici ĩno, Ngai, atagũrĩte Oh, yes, thĩinĩ Lord. wa rĩtwa rĩaku In itheru, Jesus' Jehova. Mighty name. Maroho marĩa maimaga andũ thutha magatuĩka confused, Oh, yes. tũraria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo Baba. Wothe ũkaingĩra ena nia ya kũgũra, Ngai, ndakanaime atagũrĩte, Jehova. Nĩguo Baba, Mbeca thĩinĩ wa icio rĩĩtwa rĩa Jesũ itikanaime Kristo wa moko-inĩ, Nazareti. Ngai, In the ma mighty name mũirĩtu of thĩinĩ Jesus wa Christ. rĩtwa rĩa Jesu Nĩguo Kristo. Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, Twahoya Baba. favor yaku, Mwathani, kũrĩa guothe arĩ etĩkĩrĩke, kũrĩa guothe kũringaringa mĩrango ahingũrĩrwo, wabici ciothe heo gĩtĩ, Ngai, Oh, yes, thĩinĩ wa Lord. rĩtwa rĩa Jesu In Kristo the wa mighty name of Nazarethi. Jesus Nĩ tuonete aingĩ makĩrũgama, no nĩ tũgũtangatha Eh, nĩ Baba. tondũ ũyũ nĩ arekereria wĩra wake moko-inĩ maku. Nĩguo Kuma Ngai. rĩu, Mwathani, we nĩwe ũrĩthamakaga. Nĩguo Kuma Jesu. rĩu we nĩwe ũrĩmũtongoragia. Nĩguo Kuma rĩu Baba. we nĩwe ũrĩmũikaragia, Jehova. Nĩguo Ngai, Angĩgakinya thĩinĩ wa handũ rĩĩtwa rĩa arigwo nĩ Jesu. wa gwĩka, Ngai, Eh, Mwathani. tũragũthaitha ũmuonagie, Jehova. Oh, yes. Angĩgakinya handũ age njĩra, Ngai, Nĩguo Baba. tũretĩkia nĩ ũrĩmuonagia njĩra, Mwathani, Nĩguo Ngai, thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩtwa rĩa Jesu rĩaku Kristo. itheru, Baba. Oh, yes, Lord. Twamũhoera thayũ mũingĩ, Ngai. Thayũ, Twaregana Mwathani. na depression ciothe, Baba, Tumekataa kwa thĩinĩ wa jina la rĩtwa Yesu rĩa Kristo. Jesu Kristo. Oh, yes, Tondũ Lord. nĩ kũgĩaga, Mwathani wakwa, Nĩguo. rĩrĩa wĩra ũraingĩ handũ aingĩ magakorwo mena pressure. Nĩguo, Twakararia pressure ciothe, Nĩ Mũthamaki, twakararia thĩinĩ wa thĩinĩ rĩĩtwa wa rĩa Jesu rĩtwa rĩa Kristo. Jesu Kristo. Oh, yes, Lord. Twamũhoera thayũ, Mwathani, Thayũ, kuma rĩu Mwathani. gũthiĩ na mbere, Jehova, Oh, yes, Jesus. muonekanĩre no mũrũgamie Nĩguo, thĩinĩ Baba. wa rĩtwa rĩaku itheru, In Jehova. Jesus' mighty Na name. ithuĩ ithuothe twacemania haha, Eh, Ngai. tũrahoya tũtongorie no tũtue ũmwe, Mwathani, Tũtongorie, tondũ Mwathani, twĩna Baba. rũgendo rwa kwerekera mĩgũnda-inĩ. Nĩguo, Ngai. Jehova, twahoya ũrĩithio waku, Ngai. Oh, yes, Twahoya Jesus. thakame yaku, Jesu Kristo wa Nazarethi, Nĩguo, Mũthamaki. ĩtũgitĩre njĩra-inĩ, Mwathani. Nĩguo, Na Baba. rĩrĩa tũgũkinya no twĩkwĩra nĩ wega, Oh, yes, na nĩ Lord. tondũ wĩ Ngai nĩ tũgũkũgoca na tũkwambararie. Nĩguo, Baba. Twahoya twĩtĩkĩtie, Mũthamaki mwega, Eh, Ngai. atĩ mau weka mau twakũhoya nĩ ũgwĩka na nĩ waigua, Ngai. Oh, yes, Na nĩ Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, Ngai, twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Thank you, Jesus. Ah, nĩ twĩtĩkĩtie hinya wa maguta. Ndehera maguta tũhutie mwĩrĩ tũ tũtanoima gũkũ. Ah, nĩ kũrĩ hinya wa maguta ma kĩgongona kĩa Ngai, na kiugo kiugaga rĩrĩa mũndũ ararumwo kana ararathimwo, irathimo cia mũndũ igeragĩra moko-inĩ. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ angĩũka na ũndũ wa ũiru akĩenda gũkũthũkĩria kana kũgeria kũiya kĩrĩa wĩnakĩo kũgerera, tondũ diviners nĩ maingĩhire na andũ o a kawaida makĩingĩha. Ũguo mũndũ no akũgeithie na eke maũndũ make, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twĩtĩkĩtie hinya wa maguta ma Ngai, na nĩ twĩtĩkĩtie ũgitĩri wa maguta ma Ngai. Na rĩu niĩ ndĩrenda maguta mau moke na kuguza na hao mafuta na huyu mrembo na sisi wote, na najua tutakuwa tumebarikiwa sana. Amen. Ngai witũ atũrathime mũno. Amen. Yeah. Amen. So, sorry. Ndio kahora. Yeah, good. Okay. Yes, koguo thank you so much, Apostle Jane. Ona nĩ ngũiguaga tũkĩhoya, ona kũndũ gũkũ nĩ gũbatiĩ maguta, tiga rĩu moko gũkũ gũitwo, tondũ nĩ ũru mũno maguta mahĩtũkĩre na mage gũitwo, na ndirĩ sure kana manaitwo. Ĩĩ. Ndirĩ ndĩraigua. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩrathiĩ ndĩmũgucĩtie maũndũ-inĩ maya o kahora o kahora, ĩĩ, tondũ tũthomaga every single day. Ĩĩ, koguo nĩ ngoretwo ngĩmũhunjĩria mũno na ndĩrona nĩ aroka mwana ũyũ witũ mũno. Ameanza kumrusha. Ameingia. Ũngĩikarania na mũndũ wĩna maguta, nĩ either ũmũgucie kana akũgucie. Akũgucie. Rĩu niĩ nĩ ndaregirie angucie, nĩ ndĩmũgucagia. Na nĩ ũrutĩte wĩra. Kũ maguta mena hinya, maguta matingĩnyuo no manyuanire. No manyuanire. Nĩ koguo nĩ ndaiguithĩka atĩrĩrĩ, no twĩ gũkũ rĩ, nĩ maitũ nginya gũkũ wabici yake, nĩgetha andũ othe marĩranga mũndũ angĩgoka na agenda njũru akamĩtigwo hau. Thĩinĩ wa rĩtwa. Aingĩra haha agatherio, auma arie kĩrumi, akaria kĩrathimo. Ĩĩ. Koguo nĩ ndagĩkena mũno makĩria nĩ Apostle gwĩtĩkĩra gũka kwa ithenya rĩu, nĩ tondũ nĩ ndĩraiguithĩkaga he tũndũ tũtekĩte na ndĩronaga arĩ wega tũkorwo tũtwĩkĩte. Na koguo through CEO, I'm also happy nĩ kũnjĩtĩkĩria ngũrehe. Rĩu nĩ angĩranjĩrire hapana, hiyo maneno sitakangi. Think about it. Let me tell you, he handũ itekũgweta harĩa bypass, my friend, ndateithagia maũndũ maya njĩkaga ma charity, ngĩmũtwara twendaga kũmũigĩra cereal. Mwene nduka icio igire gwake gũtihoyagĩrwo. Haya. Aha. Ĩĩ. Wa. So what we did, tũtiaigire biacara kũu, tũkĩ move to another place. Hau nĩho ndetĩkirie ti andũ othe me mwana witũ. Koguo nĩ wega rĩmwe, koguo rĩrĩa ndĩramũrikũcia ndĩrona nĩ etĩkĩra, ndĩhanga hai, thengio Ngai. Ũyũ nĩ wa Ngai mũnene, ũguo ũraiga nĩguo, tondũ naye nĩ merĩga gũthiĩ kũndũ mũkawa mathiĩte ũrĩa andũ mathiaga, makĩrana mahoe, mahoire marokire kũingatwo, makĩrwo gũkũ gũtihoyagwo. Ũkĩrĩ ikoma ũraingata. Ĩĩ, makĩrwo Ikoma cikuo gũtihoyagwo. ũraingata. Na gũkũ bana tũigananagio nĩ gwĩkĩra nguo. Nĩguo, No indo iria andũ makoragwo makuĩte rĩ, gũtwara mũndũ akue, niĩ ndiendaga mahoya. Ĩĩ, nĩ ndĩ sawa. Ĩĩ, koguo ndeciria nĩ moka. O maguta nĩ moka sana, ĩkĩra guoko-inĩ gwakwa. Haya, oka haha, Rosemary, oka. Ĩkĩra guoko ũngĩ. Mwathani, maguta maya me moko-inĩ makwa, Jehova, ngũmarĩria kĩrathimo, nĩ twamatherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Maya nĩ maguta mekwamũra na matherie nyũmba ĩno ya wĩra. Ngai wakwa, Ithe witũ, ngĩthiĩ kũnengere Ithe witũ arĩa mararuta wĩra gũkũ na mwene wabici ici. Mwathani, twahoya Ithe witũ makorwo mena ũrangĩri na ũgitĩri. Ithe witũ, kiugo nĩ kĩratwĩra Paul nĩ ahoyagĩra ngacibũ na akane andũ na makamũkĩra ũhonio, na ithuĩ kũgerera maguta maya matheru, Jehova, maya tũhoeire na tũkamatheria na kĩgongona gĩaku, tũretĩkia nĩ mekũruta wĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, mũndũ rĩrĩa ararathimwo arathimagĩrwo kũgerera moko make, nĩmo twamũkagĩra indo njega, ona indo njũru igeraga moko-inĩ. Ithe witũ, kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩananeo mũirĩtu ũyũ, Ithe witũ, gĩgĩkorwo kĩrongoreirio kĩndũ kĩũru kana ũndũ mũũru ũrĩ mũtũrĩre wake, kũgerera maguta maya, Mwathani, twaiga Ithe witũ ũhoro ũcio ũkinye mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai Ithe witũ, maguta maya maromũhingũrithĩria mĩrango kũrĩa guothe agatambũrũkia moko make anyite. Ngai, na ũndũ wa hinya wa maguta maya, ũkareka egwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe agakinya, mũthamaki, na magũrũ make, Baba, kũgerera maguta maya ũkareka etĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nayo wabici ĩno tũkĩmĩrathima na maguta maya, wothe ũkaingĩra gũkũ ena nia mbaya, Jehova, ndũkanareke mĩbango yake ĩkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai Ithe witũ, mũthamaki, nĩ tũretĩkia maũndũ mothe nĩ makinyanĩirio nĩwe na nĩ weka, nĩ tondũ twĩ ndũgũ na nĩ twaranagĩria nawe, nĩ tondũ rĩu ti ithuĩ ĩndĩ nĩwe. Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, Ngai, twahoya orona twetĩkia, amen. Ndĩrenda ũmahutie kuma moko-inĩ, chukua ya Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Mrembo, Mungu akubariki sana na akuinue sana katika jina la Yesu. Rĩu ndĩrenda kũhutia githĩ hatiho mũrango ũrĩa maingagĩrĩra? Ĩĩ. Yeah, nĩho ndĩrenda ndũgame akĩhingũrĩra tu, ndĩrenda kũnyita gũkũ. Mwathani, ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ũyũ nĩguo mũrango andũ arĩa maroka biacara na arĩa maraingĩra wĩra mageragĩra baba. Mũrango-inĩ ũyũ ndarũgama ngĩhoya ũgitĩri waku, atĩ mwathani wakwa wothe ũkageria kũingĩra mũrango-inĩ ũyũ ena mũbango mũru, ndũkanareke mĩbango ĩyo ĩgakĩra mũrango ũyũ Ngai. Mangĩgatambũrũkia moko manyite mĩrango ĩno ũguo nyitĩte baba, mĩbango yao ĩgakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mangĩkageria gũkĩra Ngai ithe witũ mũrango ũyũ maingĩre, Jehova ndũkanareka ithe witũ mĩbango yao ĩkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya arĩa othe marĩgeraga na mũrango ũyũ Ngai moke marĩ customer na magũre indo iria ciagĩrĩire na marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo gũkũ Jehova. Ithe witũ kũngĩkaingĩra mũndũ ũtarĩ na thayũ thĩinĩ wa wabici ĩno, reke agĩkinya gũkũ akagĩa na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa marutaga wĩra mangĩkaingĩra mũrango-inĩ ũyũ matekũigua wega, maingĩra twamahoera ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai ithe witũ wabici ĩno twamĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka, arĩa marĩonaga mĩrango ĩno Ngai ona me kũraihu reke makagucagĩrĩrio nĩ wĩra ũrarutwo thĩinĩ wa wabici ĩno Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Twahoya riri waku na gĩtĩo gĩaku Ngai thĩinĩ wa mĩrango ĩno na thĩinĩ wa nyũmba ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Mwathani nĩ ngũhoera desk ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩno nĩyo ĩigagĩrĩrwo bairo ciothe na andũ aingĩ arĩa maroka marũgamaga gũkũ. Kwĩna andũ manoka na ũhinga, na kuma rĩu nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mokaga gũ spy ũrĩa wĩra ũrarutwo, ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa wabici ĩno. Ngai ithe witũ ndũkanareke makagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mangĩkarũgama haha magerie kwaria na ũrĩa ũrũgamĩte Jehova, ndũkanareke mĩbango yao ĩgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ũguo na twetĩkia atĩ nĩ waigua na nĩ ũgwĩka. Amen. Nimesikia kuna watu wanakujanga ati makigeria gũspy ũrĩa wĩra ũrarutwo. Wanakuja hapa wakiuliza maswali. Na kuma ũmũthĩ Ngai agũteithie, wothe ũgoka Ngai agũteithagia kũmenya mũndũ ũyũ ti mũgũri oka gũspy ũrĩa tũreka. Ngai amũteithie. Ũyũ nĩguo mũrango wa kerĩ. Mwathani mũrango-inĩ ũyũ nĩ twaũrathima. Ũyũ nĩguo CEO aingagĩra, ĩno nĩyo wabici yake nene. Jehova twahoya ũgitĩri. Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, gũkũ gũtikanagie o ta ũguo twakũria mũrango-inĩ ũrĩa mũnene, gũtikanagie mũndũ ũkoingĩra akiwa na malengo tofauti na ile biashara inafanyika hapa Bwana. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, baba ndungata yaku angĩkaingĩra gũkũ atarĩ na thayũ, angĩkaingĩra gũkũ Mwathani orĩtwo nĩ hinya, Ngai wakwa aingĩra gũkũ ũkamũhe hinya na ũkamũhe thayũ, na wothe ũngĩgakorwo na mĩbango mĩũru Ngai ithe witũ ndũkanareke akaingĩra na mũrango ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba twahoya araika aku maikaragie nyũmba ĩno na marũgamage haha ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai ithe witũ Mwathani weka ũguo rĩtwa rĩaku rĩragocwo. Na rĩu nyũmba ĩno baba nĩ tũĩ rĩrĩa yakagwo, nĩ yakagwo na magongona matiganĩte, indo ici cimiakĩte ithe witũ ingĩ igereire moko-inĩ matetĩkĩrĩkĩte, na kuma rĩu baba nyũmba ĩno na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ twamĩtheria Ngai kũgerera maguta maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jehova angĩkorwo rĩu gũtiuma na thayũ nĩ kũgĩe thayũ, angĩkorwo kuma na stagnation Mwathani rĩu nĩ yehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jehova Ngai ithe witũ wona weka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Huku kumebarikiwa. Haleluya. Mwathani deski ĩno nĩyo mwarĩguo aikaraga akĩaria na andũ arĩa rĩu maingĩra kũmuona matuĩte matua nĩ maragũra. Baba ndũkanareke ona wara oro na ũmwe ũgakĩra haha, ndũkanareke Mwathani aga confusion na mĩario nĩ arĩa othe makaingĩra gũkũ. Ndũkanareke mwathani wakwa hakiri ciake igatuĩka confused o ndagĩka oro ĩmwe. Baba, mũhe ũũgĩ na ũmũhe discernment kuma rĩu. Jehova Ngai, rĩrĩa rĩothe ekũruta wĩra wabici ciake ciothe, Ngai mwathani, twamũhoera Ngai Ithe witũ discernment thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai Ithe witũ, twahoya ulinzi wako katika hii ofisi, ukamlinde na ukamuongoze katika jina lako Yesu. Ona rĩrĩa atarĩ wabici ĩno, Ngai, reke we ũmĩikaragie. Akiumagara, ndũkanareke akaimagara arĩ wiki, ũtwaranage nake na ũgacokania nake, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, Ngai, twahoya orona twetĩkia. Amen. Amen. Hallelujah. Good. Thank you so much. Ndakena mũno makĩria. Ndikahe kiugo CEO kuongerera ndĩmũnyitĩre. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũka, and I'm sure God will do marvelous things in this company. Amen. Yes. God bless you so Very much. good. Mau mangĩ no wĩhake nginya magũrũ wakinya kũrĩa wakinya. Receive it in Jesus' name. Asante sana. Thank you so much. God bless you so much. Tucemanie kũrĩa Naivasha thĩinĩ wa Canaan Lake View City, Naivasha. God bless you so much.